party leader guyo anyonie ori andu makomaga na athuri ene guku acoke anjonie we tondu niwe munene guku Nairobi athanaga guothe ni oke mwenyewe ni atige kuhuthira members agake ni oke ogo ndoka oke ajire thina wakwa nake niki tuona tuthia tukorania ki niki ndanoya giake ni okere Kenya tondu anumire ndi meidi agicoka akinyandikira thie go and have a life ndina cio ciothe haha agicoka riu umuthi wanjira riu nie ngome na former prime minister tugukoma nake guku irumi nicio cia njokia eni ndongerumanaga ati tondu we haha ati mundu ndangigukinya ndangiuka nigetha ngirumwo wega maitho-ini eni twaheana gitio maririkane tikuga ndungieka kaundu koru twaheana gitio tikuga nduri mwana siasa wa mbere ndauga thiini wa embassies ciothe matare na marua makwa masainitwo ndungeheo travel ndungeheo na ndera embassies please motigetekere tondu hau niho mara manipulate ku manipulate uyu ndangeheo kundu gwa guthi no mundu arathie maita dio maigana hau ne twauga aca tucoke tuge committees na ndera tuju SG witu please thondekai list ya committee members maheo committee ithatu na sessional imwe.